Uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni ni njitagwo Monica Kagoni ngithie na mbere na gugucokeria ngatho ni gutunyita guoko ni gutu support ni guturumirira ona ni guteithiriria andu aria twakurehera ngano ciao na mukamateithiriria na njira imwe kana iri ingi. Muthenya wa umuthi ndirenda tuke follow up ya mutumia twiriga kurehe rugano rwake ni urona ndugamite kando kana mwena-ini wa machine ya gutuma nguo na to imwe tu hene no hene ngi hena gitugukuonia na hene ngi they are 4 in total na ninyo muteithiririe mutumia uyu kwigwatira machine ici no mbere ya ngomenyithitie no tafarire no turugamirirwo ni AMG Realtors turakwirira project ya Amira Gardens iri barabara-ini ya Kangundo Road Brotisha 50 by 100 turari ohoro wa ndagika ta 40 tu nyagia gukinya CBD ni ready to build ci barabara-ini thondeke wega ci handu hathondeke wega na the neighborhood ni kurite na njira nene muno a developed neighborhood kwina thitima kwina mai kwina indo iria ciothe urabatara guthie gusetu ku Amira Gardens na turauga atire ni broti ungigwatira with less than $1 million. Imagine mwiroreri kirio gwika kuhurira Martin na na beno tukwandikire haha ogwo na roho with as low as 14,000. Imagine no uchere kundu gutiganite unyitanire na kambuni ya Bountiful Safaris no uchere Masai Mara toria twiriga gucera na mundu gwito warigia na wiyonere uthaka wa Masai Mara na kundu kungi gutiganite kirio urabatara gwika no kuhurira Bountiful Safaris na namba ino tukwandikire haha ogwo. You book your safari umere urenda guthie ku nigetha uthondekerwo a tailor made package just for you. Now nitwiriga gukurehera rugano rwa mutumia witagwo Lucy Wairimo thini wa tafarira itu ya Why Are You Single na Lucy Wairimo ni atutaririe na njira ndaya muno igukira giatumire aume thini wa kihiko giake na ni atutaririe meririria make magutherema ta mutumia ri magikorwo mari gutumaga wira kana kurutaga wira uria areta home decor ta guthondeka curtain ici urona ci haha ogwo. Mbere ya ngomenyithitie kana hakuhi gukinyaniria kiroto giake ri rekenya mbegũririkanie o hanini tu iguru rigie rugano rwa mutumia uyu retwo Lucy Wairimo na niguo riu ndagiukire kuri arutaga wira na ndokire aterigirire no riria ndaingirire anyonire ngihingura riu ndakiri na safi kwari kwa roko kuhingura na roko ndakorire mena muiretu gitanda-ini megiko-ini kia wendo na riria ndahianie ta go scream tondu nyumba ino yo sitting no yo kiri oire kahiu akinjikiria ehotorire tauro akioya kahiu akinjikiria tondu na ndahika uguo ni ndagereire painful tondu ni anjiraga tondu kairetu kanini ri na ndangenda kwohwo ni kuhikia ndi munini ri ni ari ndugu na mundagitari koguo na ndiramenya ati giko kia wendo uria gikagwo ri riu nderagwo uikare hau wirorere uria tureka niguo wikage ati ungikorwo na machine yaku ri no irehe no ikorwo iri uteithio hariwe muno ingedeithia muno to riu kawira kau gakwa no na ndiratuma karia ndaheo na ti wira njigite riu ngatua kone no hote kuiga wira ri ingiko ndi mbere muno tondu mawira mamwe mothe ni njui na ria gutire mundu ndatumira akaga kunjetera customer ungi riu ona ria ndanarutira wira ni okoraga erira ungi ndumagira kaingĩ ona andu itoi akanjira rerirwo ni ng'ania kana thire kwa ng'ania ona koguo riu ndina wira wakwa hingurite wira wakwa ri niguo ingigia customer ingi no njaga kuhingura tondu uheagwo mundu ni mundu carahani heagwo ni mundu carahani na ndakurihagia ndandihagia wow wewe wa Ngai ndehoka riu mwiroreri ni waririkana Lucy no na Lucy twinake haha Lucy uhoro waku aha uhana atia kuma twatigana njikare o haha karibu kiti urio mwega ndirona wina wira urambiriria haha na nyambe ngwire mwiroreri personally I believe in small beginnings Lucy kuma tweka rugano rwaku ri wa mukirire response hana ati andu makwa mukirire atia kenjuge andu gutiagaga discourage tondu no kuri mekuona ta wekire uru no to nie ndenda ngoro yakwa ehoneri nie ndiendire kumenya uria mundu ekuga to kuma hindi yo na ngwiciria okindora Monica ndire the same ngoro yakwa ni honu
nĩ ndaiguire ndahona ngoro yakwa ngĩigua ndĩna thayũ mũingĩ ona rĩmwe nĩ ndĩrũririkana ngarũthiĩ through ngwĩciria ndĩruonaga almost every day ngauga nĩ mona nĩ ndarĩ na hinya na nĩ ndagĩire na arata aingĩ mũno mani encourage angĩ makĩnjĩka counseling angĩ makĩhe wĩra angĩ makĩni support na nĩkĩo ũrona nĩ ndahotire ndia wastire even a cent ndahotire kwenda gukinyanĩria kiroto gĩaku haya mama Wairimu unjitekeria gwĩtwo mama Wairimu thutha wa kuheo uteithio ni eroreria metha ya Kagoni niki wahotire gucokanĩrĩria nĩ ndahotire gucokanĩrĩria 105 na ngĩthiĩ handũ ngĩgũra macini cia mũndũ wahingaga wĩra ngĩgũra macini 3 ngĩgũra ĩno na ĩrĩa niyo 20 ĩrĩa ĩgoro mũno ĩrĩa niyo ndakwĩraga ya 130 even no ugure nginya 150 ejeru rĩu nĩ ndahotire kũgũra macini ĩyo ngĩhota kũgũra ĩno ngĩhota kũgũra ĩno ĩ haha thĩ na no njokerie mũtumia wĩtagwo Margaret ngatho mũno wahũrĩire thimũ akĩnjĩra we niĩ kũhe Sarahanya niwe waheire ĩrĩa ĩna air white Margaret Rwai etagwo Margaret from Rwai haria hothe ari amukire ngatho ciakwa Margaret tuherugano rwa Margaret macamani atia Margaret ndarĩ church ndarĩ mitha ama Catholic koguo ndĩ mitha orire mithere twahotha sadaka ngĩigua thimũ ĩgĩ vibrate ona no munyaka niĩ ndikuwa thimũ ngĩthi kanitha no muthenya ũcio nĩ ndamĩkuĩte ndiamĩoire ndĩ kanitha twarĩkia mitha twauma-rĩ kũruta thimũ nĩguo ndonire hena ka message a Margaret na ndire mũndũ mũru ngwenda please oya thimũ yakwa niĩ na niĩ ngĩkĩhũra thimũ akĩnjia njĩtagwo Margaret ũrarega kuoya thimũ yakwa nĩkĩ ngĩkĩmũra nyuma mitha no nĩ ndauma ũkwendaga atĩa kĩnjia nĩ ndĩronire rũgano rwaku metha-inĩ ya Kagoni na ndĩna macini ĩ haha macini itegũkwĩra nĩ njega kana nĩ njũru tondũ ndiũĩ ũhoro wa gũtuma na no nyende ũke ũmĩone ngũhe rĩu niĩ ndauma kanitha ndokire ngioya ngari nginya Rwai ndathire na thimũ na reke njuge nĩ Ngai he sister yake wathia Rwai so niĩ ndiũĩ Rwai nĩkũ ndaingĩra ngari ndakinya Rũirũ ndaingĩra ngari rĩ ngĩigua itarĩ comfortable hau thutha ngĩingĩra haha mbere kũingĩra haha mbere ũrĩa twariganire nĩ sister yake rĩu ona twamenyire twakinya ũyũ sister ũyũ ũrathi gũkũhe macini atĩ nĩ matron Komuthai so niĩ rĩ ndaingĩra haha mbere ngamwĩra na niĩ ndathi kũndũ gwĩtagwo Rwai na niĩ ndiũĩ wega akĩnjĩra nĩ kuo ndathiĩ harĩa ũkũrigwo nĩ ũkũnjũria ngiuma ngari ngekorwo conductor nĩ atigara na stage yakwa ya 30 bob na akĩaneanire ngiri nake conductor na stage yake koguo twatigirwo still ithuĩ tũgĩtia stage ũguo nĩguo Ngai arutaga akĩheo stage aheo stage rĩ ngari ĩrĩa ndaikaraga gĩtĩ gĩkĩ nake akĩingĩra gĩikara gĩkĩ akĩnja ici nĩcio cia Rwai cia wakinya hau bypass he ngari ũroya rĩu ngĩmwĩra na nderwo nyumĩre na quick mart akĩnjĩra onake no araumĩra tũkiumĩra rĩu ndauma ngĩhũra thimũ ngĩmwĩra nĩ ndakinya akĩnja nengere mũndũ wa nduthi nĩ ũkuagwo nĩ nduthi nengere mũndũ wa nduthi ngĩnengere mũndũ wa nduthi akĩndwara nginya gwake ndakorire njetereire hau nja gĩkaga guoko akĩndwara nginya hake kũndwara gwake gũikaranga ngĩnyua cai ngĩkatia mũndũ wambire mũtumia mwega wanyũmĩrĩirie mũno na twakinya mbire kũhoya ngĩcoka ngĩonio Sarahani niĩ ndarĩrire maithori make nĩũrĩa ndake Kai gũikara ndagĩka ta 10 sister yake agĩũka akĩnjũra Ngai koguo tũgũka kũmwe tondũ rĩu nĩ ndatigire agĩkataga shopping na hau twakinyire kũndũ kũmwe niĩ ngĩneo Sarahani yakwa ngĩũka nayo nĩ njega acokire kũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ĩ sawa no mũtatu ngũcenjia rĩu na ndĩmĩgũrĩre metha Sisi ingĩ nĩ metha ĩkĩngũrĩire ndĩna ĩno ya gũtũra marima reke twambĩrĩrie reke tũthiĩ kahora kahora nĩgetha tũnyite ĩno ũratuma nayo rĩ ĩno nĩ ya kũruta wĩra ũrĩkũ ĩno nĩ ya straight curtain ũratuma koguo wĩra waku wambagia haha rĩrĩa nginya itarĩ na thitima nĩ ĩrĩ mota yayo onayo ĩ harĩa rĩrĩa ndĩ nyũmba nĩ ndĩhũthagĩra na mota ona kana haha nja itarĩ na wĩra mũingĩ rĩ ĩno nĩ ngatuma na magũrũ toguo wakora ngĩtuma tondũ nĩ curtain nĩ harĩ ĩno nayo nĩ ĩno nĩyo 20 ĩno rĩ nĩyo ĩgemagia mahũa maya ũrona ĩno nĩ ya kũgemia mahũa ndatuma harĩa straight loose cover rĩ ĩno ta rĩu ĩno nĩ loose cover nĩ seat cover ĩno
ĩno nĩ seat cover. Ĩyo nĩ seat cover. Ndamĩtumĩra haha straight rĩ, ngoka haha ngakĩrĩra haha mahũa. Ũgekĩra ĩno rĩu. Ĩno nĩyo ĩkĩraga mahũa mau. No ĩrute mawĩra mothe both, no nyendaga rĩu ĩkĩmenyere mau, ĩikare na ũcio wakĩrĩa. Nĩ harĩ ĩno. Ĩno nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno nayo no seat cover. Ĩno rĩ, ĩtumagwo na straight. Straight nĩ ĩrĩ. Ĩno. Ona ĩno no ĩtumio, na ĩyo no ĩtume. Rĩu nĩ ũndũ rĩrĩa ĩno nĩ yendaga thitima mũno, ĩno nĩ nginya ũtarĩkĩrĩ na thitima. You can do it. Ĩyo. Ĩno nayo rĩ, ĩkĩragwo disc haha. Ĩno wĩra wayo nĩ wakĩ? Wĩra wayo nĩwona tũũndũ tũcoracore ũguo, no ĩhũre tundu, no ĩgemie itambaya, no ĩtume straight. Ndĩrĩ wĩra ĩtangĩruta. Na nĩyo ũrauga ĩrabatara gũcenjio mota. Ĩrenda gũcenjio mota na ĩgũrĩrwo metha. Ndaheirwo ĩngunĩke tondũ yakiumĩte US. Ĩno nayo rĩ, o mũkũhei arutĩte US? Areheirwo gĩkĩheo nĩ mũrũme. Ngwĩciria ahetwo akaheo nani. No kĩrathimo kĩa Ngai. Yokaga ĩ yaku. Yokaga ĩ yakwa. Tondũ ndiakĩmũĩ. Na we no ĩ. Kĩguo nĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra. Ĩno nayo nĩ ya gũtuma marima. Ĩno nĩ ya gũtũra marima. Itũraga ũguo. Ũgacoka ũkaiga kau hau nĩgetha rĩu ũthiĩ rĩngĩ. Kaka nĩ gagũgũthimĩra distance. Nĩ ngũthiĩ njigĩte ũguo ngĩharũkagia hau. Ũguo noyo ĩrĩgũthimĩra kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Wow. Kũringana na marima marĩa. Kũringana marima. Rĩu rĩ, ũguo rĩ, ũgathiĩ hena indo ci hau. Ke ngũtũme negereria tũindo twĩ hau. Warĩkia ũguo rĩ, wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ mũno Kagoni. No wĩkĩra kau hau. Haya, gekagwo ũũ. Wekĩra ũguo, ũgakunĩka na kau kangĩ. Kuna ya kufunika hapo. Kaingĩra, unafunika hivyo. Ingie kabisa. Nikaingĩra. Ona nĩ ũkĩũhĩgire gũkĩra mwarimũ waku. Mwarimu wakwa nĩatigirwo thutha. Mwarimu nĩatigirwo thutha. Okay. Na nĩ gakunũragwo ũguo. Ũguo. Twarĩkia gũtũra marima. Ici nĩcio ciĩtagwo cia road. Harĩa ũrabatara road. Na nĩ kũrĩ citarĩ cia road? Icio ciĩkĩragwo tape theri. Tape. Hena tape ĩno. Tape ĩno? Ĩyo. Icio nĩ iria ciakagwo tene cia box. Na nocio itumaga kitchen. Nĩkĩo ũrona ndĩna tape ĩyo, nendo nĩ thikũ ici andũ nĩmatuĩkire digital. Rĩu customer nĩwe ũgwĩthurĩra design ĩrĩa arenda. Design ĩrĩa arenda. Although aingĩ mendaga ici cia road. Aingĩ mendaga cia road. Andũ aingĩ maraka rĩu matirekĩra curtain box. Wow. Koguo rĩu mũndũ gwĩtwo na irimũ. Wĩna macini cia mawĩra maku mothe. Warutia gũtuma curtain kuma kĩambĩrĩria nginya mũico wĩna kĩrĩa? No ya kĩrĩa itahotire. Ndigũgĩthũkũma Ngai to ekũhe mbia. Ya overlock. Ndakorire ĩrĩa nene ĩna goro mũno. Na icio nĩ ciregaga kuoneka cia second hand. Ici rĩu. Cia overlock. Na ĩno icio citionekaga kĩrĩa second.
Kiarega kuingira ni njokagiriria ringi haria kahura ringi o irima ndona ugika atia kahe karima ke hau gaka okay kau ni kuweka ati nayo imefunguka yahinguka kiuga ni kirarema na ugaga andu athomeire wira uyu andu athiite thukuru wonirio ni mundu Tathia guthambia indo kwa mutumia murata ngerorera toguo rerorera nawe ugeka he kindu ndiraia hari we no nduramenya na to ndiri na mbia cia kuriha Ngai mwathani undeithie ngahota gwitumira na wathie macini-ini ukinyita no nga ni ukunjikirira ino ndathi macini-ini ri nyita kiu kindu gigakorwo ki atia katini itu kitheri indiku haya katini itu ni weo Lucy riu ri warie kana uraihu wa katini udipendaga na ki indipendaga na customer akwa uria kwenda ni kuri menda uraihu wa 110 kuri ukunjira 80 tariu ino ri uraihu ni wa 90 nikio haumite turia kaiguru okay comfort eyo kwi mundu wendaga agatumirwo na agatumirwo matching uguo uguo ikahiana na uguo riu ukona ringi arenda nguhi kaiguru arenda cithondekwo kanyamu kau na ni kuri na nigetha cigie cikunjane ri cigie gathers kuringanaga uria ukwenda tariu ndirica ya mita 3 ri ya 3 meters yendaga kiria ino ti ndiku tutihurite marima ino ti ndiku bado tariu ino ni ya 2 riu ndirica iyo ni ya mita 4 iyo ni ndirica ya 3 ni kuri mendaga icokanirire muno makanjira ndimatumire ya 6 3 nigetha icokanirire koguo uria iracokanira niwe noguo irakigia bei to noguo igurikiria material nene tariu ni 2 meters uguo riu ndirica iyo yothe ni ya 4 meters tondu hena ingi o yaho na weno iyo nayo ni shia this is shia iyo riu niyo shia ya nyamu iyo ta mweno uyu shia ni weno shia yayo atumia ndimendete muno tukane mwana wira uria mutumia uyu arutite shia nayo ni weyo shia ni ya 4 meters ni nene tondu shia itumagwo imwe no ici ni igiri koguo shia yendaga nene ndimihurite marima ndiku customer wake ndarikitie kuri heo na material ni undu umwe material nayo ri riu teno ri ino ni 1000 per meter ino ina goro iyo ina goro ino ni 9 per meter iyo ino ni raitharaithi iyo ni raitharaithi hene no this is 650 so ni kuringana no hari na muhuko wa mundu ina te uigite hau mwiso na hene no ya black ino ri ino ni 600 per meter okay koguo riu ni mundu uthungu wake hari akwenda riu we ni hari ukwenda ino ni ndiku ino ni ndiku na ni thakai ya black okay so Lucy thaisi uratumira gwaku mucie you are working from home urarutumira gwaku mucie uratumira gwakwa mucie na nginya uri wagwatagia sara ni ndathire hau ngimwira ngatho nyingi uri wakuheaga uri waheaga ona niwe unjohagira mota ni uranjerire iria ndimutwarire anjohere mota ni muthuri mwega muno so tiga curtains na loose covers niki kingiotumaga ni ici itambaya icio cia kuigirira icio riu ri na ni nduma bed net ni tumaga bed net ndire nayo thaisi ready na riu ici ni cia gutuma kiria aria moe cia riko to cia twa riko ona tuo riu tu party ya curtains icio wajira uraputire kugura
second hand to ni ndirendaga nyingi ndenda muthemba uyu no uyu ngiona mbia icio ikubidi nginya nyongerere ngure macini imwe riu ngiona reke ngure cithatu ndicikire mathabu ndicigure cithatu uguo riu ona thaa ici ngiona muruto wa kuruta curtain ndina macini iria ngituma nayo ya kumuruta ndina iria ngikorwo nayo na ningikorwo nayo ningugurire no tana metha ndigetha ringiona aruto eriri gakorwo ndiri o mbere wow so Margaret mundu no ambiririe maica ringi mundu no ambe ona tetwo nena ruo rwa guteo mundu no ambiririe maica make ringi niguo kuringana na uria andu makwariirie ri kana mutumia urakwirorera thiini wa kihiko kiri na bara nyingi muno kwimena kurigwa ngiambiriria ku ngimutara atia ngimutara ndagetikire violence muci ucio tondu tani maria ndagereire mari marito muno ona magithia kwirire kagoni ni marito muno no kone ndoi yona ngiumite tene hati ho ingiri haraihu no ni undu wa kumereria njatereire rucio kwagire gugithukana makiria no ni hotete guthomithia twana twakwa ngistragaga ithe ndwakiona kana kandigwa guku na kwina kangi na ni wona ni kega tikoru na wira ucio nyona thruzi mwini ucio wa gutuma na tene ni kuhe uraheagwo tene kuhe ndiraheagwo riu thaisi ndina hakwa riu customer ciakwa inyuothe thaisi ndina macini ciakwa no aria meguku gwitu kwa maiko ni moi haria manginyona akomathai aratakwa na ngigia arata ingi muno Facebook through metha ni hari murata umwe wi US gucokeria ngatho cia mwanya murata wothe wa ndeithirie ni ndacokia ngatho nene ni hari umwe witagwo Mary Weru ni andiheire school balance na riria njuririe ndaremwo nginya kumwira atia ni ndokirie guturia ndunjire Ngai ni thengio tondia komete utuku ucio ndamutumeire karatathi ga school balance na kindihira yothe wow Ngai amurathime haria hothe ari na kairitu nako gagithome na hinya kairitu karathoma haya wairimu mbere ya ngurekereirie ri he mutumia ugaga atiriri riu nguma ngambie ku kabakiriririe kuhurwo muthia akaoragwo ni ndingimwira ati ngambia ku ndiri wira ndiri atia ndaumire itari atio nani na riu ringi no nguo ni ndaumire itari nginya nguo ndakuheire rugano ndacineirwo kila kitu kana na twana twako twaheirwo nguo ni mutumia cia gwikira tukiuma kwa muthuri wakwa tukiuma tsari kindu tugithika hwa kena haha ngithie kahua muno ngandikagwo nginya house girl nyonete ndingihota ndungi no umuthi uyu ri manager Ngai ni thengio ati ni hotaga gu smile na ndaumire kungihona ni ndakwira ni ndaburindaga muno ndaumire kungihona nginya ngoro nginya mwiri na ndari ndaceke muno riu ndigagwo niki ndarire ngigania kwamenya thayu wi bata thayu wi bata niguo ngimwira acerie thayu hinyiririe kundu na kihiko gia violence kaba mundu ethe thayu haya mwiroreri ni njui ni wonaga nduka cia curtain na ni ciri display njega na kinaki no gwirire ni njitikite in small beginnings no na wira uria mutumia uyu ararutira haha na ararutira gwake nyumba na ni urona the kind of curtains aragutumira na ni urona ni mutumia mwihokeku yani twamuheire tu ongirigana rimwe ria 5 but ni wona urieka kwa andu magiuga mbeca itiaiganire mwicokio no yahuthirire ugi agithia akigura macini cia second hand na nicio cirahotuma ahote kuruta wira uyu nyina irimo koguo ungiheo order ni uguhota kuruta kabisa na nie ndina sarahani hiana ta kamande wakio itakiho gikiria nguku ni no ukore modika tondu ta hindio ndathi metha-ini ri ni ndonire wira wa na guku mai mahiu ndi ndacokeria Paulo ngatho muno ni aheire wira wa curtains na seat cover na gikena muno ona igua ngiuga uguo ni ekucokia ngwe ni mani akenire na ni ndakomire thaa 6 ngicituma to ni njira ni irendeka yacu na ihenya koguo riu ni gutuma nginya station nginya mamu citagonjeka ni nyonete wira ndie ndakwitiria customer wakwa ni undu wa rucu haya koguo muthenya wa umuthi wira undu uria turenda tukorwo tugiteithiriria Wairimu naguo ni kumuhe wira
nigetha muthenya ungigiuka ngakora wina nduka Niguo. uthondekete ki display kiega kiega muno ngutete we ndi nduka-ini ngwire kagoni uka riu ni ndina display njega muno na wira munene na wina rutwo urafundithia Niguo. yes na wina rutwo urafundithia koguo ngwenda tukorwo tukihewa irimo wira mbere ndaya thengio muno kwa irimo ni gwika uu ti andu aingi mahokagirwo mbeca mageka uria mekugite ni megwika andu angi mambagia tumibango ndironire nyambe njeke kioneki kiria mari nakio mbere gikorira koguo thank you so much ona ni kuiganira na second hand koguo hau ni hongwambiriria koguo ni twakena muno ni wira waku na ni tukwenda go promote thank you na curtain ici koguo ni gwenda uturirikanie namba yaku ya thimu nigetha mundu kwenda go promote nyina wa irimu etagwo wa irimu na no etagwo nyina wa irimu amo promote na hii kaundu kare uritana kurio ngenda kuga ngenda kwira ni acio ndiracokeria ngatho metha ya kagoni in hall ndiramucokeria ngatho inyuothe nyambiririe nae Monica undu itoyo kinyitirira kairitu gakwa gatuma message metha ya kagoni ikinyitirira andu aingi makihurira thimu makeni encourage ni kuri ajeni murira kundu ndathia office ona itoy kana ingi gakinya tene ndimutumire ikindu ruskava ngimutwarira etagwo jeni murira aruta Samia ngimutwarira andu othe metha ya kagoni ndamacokeria ngatho muno ni kunyitirira na njira nene ni nderagwo nginya taraini yo ni urecambithirie nie ndie handu ndicambithite tondu kuhona ndirahonire ngoro yakwa na nduri hindi uri wahurirwo kaigwa ndi mteja niguo na ingikora yehure ni huraga na nginya othe nginya umuthi uyu ni mahuragira makani encourage makahe hinya makajikira hinya na ni ngenete muno ni ndirenda gucokeria ngatho iyo ngatho icio cia mwanya wow haya gituhe namba nigetha wira uria mundu angikorwo ari naguo akorwo akihe nyina wa irimu ni muona kio giake niguo jetagwo Lucy wa irimu namba yakwa ni 0724 444 026 072 24 444 026 when we tagata Facebook nigetha mundu agienda kuona mbica cia curtain ingi utumite jetaga Lucy wa Kibue Kibue ni ucio wari muthuri wakwa ni ndaremirwo gucenjia ritwa na to ni kwenda kinyairie miaka ri no kio njoete nakio Kibue no wone curtain ciakwa hau cia mihiriga yothe cia mihiriga yothe gutire itatumaga na ni wakiona ni athondekaga nginya na backsita ici riu citagwo na mundu utari kiria road ni kuri utari ucio wa mai mahiu ahurire akenjetia road ngithi ngigura road iciri ngituma curtain icio ndathire agikira ngiciikira tugiciikira koguo wira wothe wa home decor wothe wa decor niguo Lucy wa irimu egukurutira na koguo ngukite gwikira wira wa Lucy ni aragurire macini na ni muona hari ari she's willing kwambiriria hau ari nyumba yake nino aikaraga guku na by the way hereti ite ciothe nigetha kona gwa kuiga macini ici ciake so you can imagine kio na determination iria Lucy wa irimu ari nayo nigetha arere nginyagia twana turia atwirire twa brother yake twatigirwo na twana tuni ndatukora haha uguo koguo itikira go promote Lucy wa irimu ni agutumira curtain njega muno wekire urabatara kumwira no kumwira kiria urenda na kia guthondekere kiu urenda namba yake ni weno twakuhe haha uguo o ringi Lucy wa irimu ni weyo tukwandikire hau uguo muhurire no muhe order iria ungikorwo ri nayo we nawe wanyitiriire Lucy wa irimu na njira ya kumuhe mbeca ciaku akihota kugura macini ici mundu gwitwo Margaret kuma Rwai Ngai akurathime thank you so much ni kunyitirira atumia muri andu ega mutingoithagia ndoka ndamwariria ni muthikagiriria na mutingoithagia na ithuĩ tũgaicemania na mutumia mwega ta uyu onake utegũtũgũithia tondu nieka uria kwagereirwo ni gwika so thank you so much ici nacio mbere ya tuthiete ici ni ndo ici iyo itagwo fiber riu iyo ni thondekete niyo ithondekete tunyamu tutu iyo ni ithondekaga ici haya ngwiciria ni weyonera wira wa Lucy nino nyende tumu support aume haha aratumira baranda-ini ya gwa Kenja
ahote gwikomborera gatuka haha jako muthairu kana kuria kungi wira wake utuike wa gutherema na rucio ungigatherema ndakuhoya thiini wa ritwa ria mwathani ukoya mutumia umwe wina thina umuthomithie gutuma nake ahote kwirugamia ndetigwo to make it your goal hado either mwaka uguka kana iri guka ugathomithia mundu nigetha nake rugamie toguo warugama. So thank you so much. Nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrorera metha ya Kagoni no tũgwethana na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Judy ũramũririkana kuma mwena wa Mũrang'a Gacocho nake tũmenye atĩrĩrĩ nake rĩ akinyĩte ha mweri ũyũ wothe wa October tũgũkorwo tũgĩkũrehera follow ups ya ng'ano iria twaneka na ũrĩa mwateithĩrĩirie andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ino nĩ metha ya Kagoni.